mihang'o ya kuihũria ithenya rĩa mucirithania munene bururi-ini nĩ ingĩrire thikũ ya kana umuthi, kuria mucirithania wa igoti rĩa kumurika maciira megiĩ wandikani wira Njagi Marete agarĩkirwo kabirũ nĩ kamiti ya JSC. Marete ũrĩa wonekire gũkorwo iyũirwo nĩ mathekanio na kũrĩ ũguo nĩ agĩire ihinda iritũ gũtarĩria itua rĩake ciira-inĩ wĩgiĩ kũbutwo wĩra kwa mũruti wĩra ũmwe wa yunivasĩtĩ, kũrĩa athanire acokio wĩra mũthenya ũrĩa warũmĩrĩirio na thengia wa yunivasĩtĩ ĩyo gũkorwo yeheretie gĩturwa kĩa mũruti wĩra ũcio. Noguo Edo atarĩrie gĩtũmi gĩa kũhanyũkia itua rĩrĩ. Because you'd imagine if somebody has been away for over 2 years, you know, the employer would even require probably to put in a desk, arrange some administrative measures to make it practical for this order to be effected. What could inform your decision to be so drastic as not to even grant that reasonable time? Giving you time to return to work, to me, would not make a lot of sense, because the employer is there, he has offended you, he has transgressed your rights, he has made you suffer for no good reason. What is this so critical situation which would be worse than what you have suffered? Igũrũ rĩa ũguo Marete nĩ athing'ĩrĩirio gũtarĩria gĩtũmi gĩa kandi yake ya gũkorwo na mawathe gũkorwo yonanĩtie nĩ arĩ thĩna wa kĩmeciria, ũndũ ũmwe na gĩtũmi gĩa gũkorwo ateithĩrĩria ake maikaraga ihinda inini mbere ya matigĩte wĩra, na ũrĩa atanyĩte kũhonia maũndũ maya wona akorwo nĩ akwamũrwo ta mucirithania munene bururi-ini. It indicates your registration number, and then it indicates the nature of disability, visual, mental. Is that a reflection of you? I have a visual disability, yes, which has been with me for a long time. No, I'm asking the second part, my lord. No, that I have no mental issues. This was an error. I was warned about it by a colleague. Marete ũrĩa ũkoretwo wĩra-inĩ wa kĩwatho kwa ihinda rĩa mĩaka 35 nĩ ekorire haceke thutha wa kũhithũka ndaneanĩte maratathi ma kuonania ũtonga wake na wa mũtumia wake kũrĩ kamĩtĩ ĩno ta ũrĩa kwendekithĩtio nĩ watho, ona gũtuĩka JSC nĩ mũheire mweke gũkorwo maneanĩte mbere ya ĩrĩkĩtie guthurima aria maikitie ihoya giturwa-ini gĩkĩ. Your income has not been indicated. Yes. This property worth 30 million does not appear in your wealth declaration of 2016 and 2018. Yes. So I presumed it was acquired between 2018 and 2020. Yes, that property worth 20 million is 30 million. My home in Ongatarongai. I entered that property on the 1st of September 1996. It was 30 million even before I got to the TSC. It was 30 million even before I got to the judiciary. So if it is not appearing on my other wealth declaration forms, it is an error. Mothe makienda Marete nĩ ahinyĩrĩirie nũ ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ, akĩhinyĩrĩria nĩ akarongoreria kũnina mũhatĩkano wa maciira mothe makomete magoti-inĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Mũthenya wa rũciũ kamĩtĩ ĩno ĩgathũrima ũrĩa warĩ mũtabania wa thitango cia mũingĩ Philip Murgo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.